hau hamure niho mwahenanĩria, hau hamure niho mwarumanĩra, hau hamure niho mwathiĩ mwĩnjaga, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona. Chokerera andũ akwa ona korwo mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũĩrie hinya. Chokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu. Yes, hero gatho cia mwanya mwiroreri wa muhewa maingi YouTube oro hamwe na Kuroria TV ngonyitio gani muthenya wa umuthi turoka imwe kwa imwe kuma haha handu hetagwo Blue Springs Hotel Thika Road guku ni kundu ukoragwo na services ciothe kwina swimming, ungenda guka kuria, ungenda guka kuhorera, kwina maundu macio mothe. Muthenya wa umuthi twi guku ni twacemania na our legendary muini legendary atwinire rwimbo rwiragwo hau hamure niho. Yes, ndirenda kuina wene yo gutwinira ntuko tukiaragia nake maundu merekana matatu akwa tumenyithia kuria koretwo thutha uyu akwa agitwira maundu ria maikarete kwa ihinda riri. Of course tuko tukimenyangana makiria ugu njitikirire munyiti ogeni ambe atugeithie atwire uria maundu maikaire. Uhoro waku? Kwega muno. Ndindore kamera ici utugeithie no twire uria uhana muthenya wa umuthi. Maritwa makwa njitagwo Miro wa Ngeci na ndi muini umite kaunti ya Nyandarua na nä ndacokia ngatho nä gå korwo å må thä twä na inyuä ngakiuga Ngai wa mwe må rathime nä tondå kuona ithenya ta rä rä in fact ti kawaida tondå nä njå TV ä no yanyu rä au nä thiaga wega biå rä u nä ndä ragä kena nä gå korwo ndä na inyuä. Yes, wow, it's all pleasure to us ona ithuä gå korwo haha nawe mitambo-inä nä andå ingä twä raga moke haha makauga må nä ripa makauga ugathi gukaritwa hanini. Anyway tukiri haha ri no nyende hino ndwa mundu akona rita ria mbere wambe utuhutirie rwimbo rwaku ruria rwathiete muno ni ithiete no hena ria twakumenyerera naruo wambe utuhutirie ru rwimbo ruria mamenyire naruo ri rwetagwo Jehova letana na mugambo akoria atiri no tigarite ararombo ya ndeto ciakwa niemo Cheirie na meya mare magigi forori we wothe naguo ni ugukira ioru. Chokerera andu akwa ona korwo meya manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũĩrie hinya. Chokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu. Wow. Ni rwimbo personally ni ndirwendete muno na to ru hena rungi he rungi bado rwathiete muno tuhutirie nginya ru. Ngai acuthĩrĩirie Musa akĩmũkania ũmenye hau ũrũngĩho nĩ hatheru, akĩmwĩra nayo ũruta iratũ nĩ niĩ nyamũrĩte hau ngatheria. Wow. Very good music. Riu tukiuma hau ri no nyende kumenya atiriri thabari yaku ya woini ri yambiriirie ha? Thabari yakwa ya woini ri ndokire tu oria mundu magaraga guka gucera Nairobi he murata wakwa na tondu no ndendete kuina indaina macukuru-ini ngaina makanitha-ini riria twacamanirie nake ri we ndari muini kimwira nie no nyende kuina na njiguaga ni gukoragwo na ma producer akijera producer kuona ni undu ukire hinya muno no Ngai ni aringaga ciama mundu agateithika. Njikurukite uguo na ribarori ri ndakorire nduka hingure ya music ngigeithia athuri mari eri ngimeranie na no nyende kuina ndikiri mundu munina nini riu ta ihinda ta riri magakinjita kairitu urenda kuina ki ngimwira o nyimbo cia kigoco taina uria ungienda kuina tuigue. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete. Hĩndĩ ĩyo mũgambo rĩu ti ta ũyũ warĩkĩria wa kairĩtu nĩ kuuga ũrauga. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo makĩnjĩra atĩrĩrĩ haya na kairĩtu gaka no kaine nĩ tũgũkarekondi na nĩ tondũ ndirĩ kũndũ ndarĩ kũngĩ tiga kwa mũirĩtu ũcio rĩ na twarĩ nake rĩ akĩrwo mũikare na mũirĩtu ũyũ umuhe gwa kurara
no gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ wiki ĩmwe tu nĩgetha tũmũrekondi rĩ nĩ tũkũmũteithĩrĩria nĩ ngĩkĩrekondwo rwĩmbo rũu kuma hau ndarekondwo rĩ producer ti oru niega ona gũtuĩka rwĩmbo rũu nĩ rwamaheire mbeca njega tondũ nĩ marakĩrũhũrithia tabe tũthika hora hau handũ rũkũhe rwaheaga producer niĩ na agreement ĩrĩkũ agreement nĩ atĩrĩrĩ nĩ 15,000 na ndũkanarwendie nĩ rwao ũguo nĩ ndaneo 15,000 ndĩrweherere o mweri hapana one time hau tu twandĩkanĩra andware studio akũne 15,000 tumanwo na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngona hau harĩtigagwo hagũtigwo kabica gakwa hau CD-inĩ atĩ rwĩmbo nĩ rwakwa no nĩ rwao nĩo marĩagĩra ya we niĩ ndiramenyete ũguo ũguo mĩaka ya tene nĩ kwarĩ na exploitation ya igũrũ mũno na nĩ koretwo hinyĩrĩirie aini piũ na mũndũ no aigue ta rĩu nĩ nyinĩte njokerera ageciria ndĩ mũndũ mũtongu mũno ageciria hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũina ndĩ mũndũ wĩna mbia mũno no reke ngwĩre akorwo kũrĩ andũ makoragwo na thĩna mũingĩ mwĩte mũini tondũ mũini ingĩkwĩra ta rĩu rwĩmbo rũu nĩ rwamenyeka andũ marwenda no niĩ ndaumire hau na 15,000 peke yake wow tutanoka hau rĩ rwĩmbo rũu rwarutĩte mwaka ũrĩkũ rĩu ndarutĩte 2019 yeah wow wacoka rĩu wauma hau rĩ producer nĩ agĩkire ũguo agĩkire harĩa akĩrĩ akorwo nĩ agatwĩrorera nĩ agũkĩigua no tũtinakĩmũgweta ona ekĩte o ũguo tondũ nĩguo kwarĩ ihinda rĩu ndarĩ wika nĩ maproducer maingĩ marĩa marĩ ihinda rĩu ũguo ndekire ũndũ atĩ nĩ tondũ wakwa nĩguo ekire aini aingĩ arĩa ndakorire ta hĩndĩ ĩyo ingĩ magweta kana nĩ ũru rĩu ndenda kuga ta atĩrĩrĩ arĩa ndakorire hĩndĩ ĩyo marekondagwo nĩ maproducer andũ ta Beni Gĩthae Jane Muthoni ndamakorete wĩini-inĩ marekondetwo nĩ andũ ta maproducer ũguo kageri karĩa magereirwo rĩ nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ ũhoro wa ma they can bear witness yes wow yeah rĩu nĩ twakiuma rwĩmbo-inĩ rũu nĩ woka rĩu waruta rũrũ rũngĩ okay rũu rwarĩ rwa mbere rwa kerĩ ũkũruta rũrĩkũ rwa kerĩ rĩ rĩu nĩ ndahera harĩo nona nĩ ndaina na tweheranĩra 15,000 ciakwa na 5 manengera rĩ ngĩmenya ndaniĩ ngũthiĩ kũgeria kũina rwĩmbo rũngĩ ngĩthiĩ ngĩina rwĩmbo rwetagwo wanjĩrire ndona thĩna ngakũrehera Ngai wakwa ũguo wonire arĩ wega nĩ ndagĩũka tũkĩaranĩrie ndekirĩte ihinda inene o ngwetereire ũndathime no mũthenya ũyũ ũmũthĩ ndoiga niĩ ndigũkiuma rĩu nĩ niĩ nderekondire na hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndarekondaga rĩ twarekondire ihinda rĩmwe na mũndũ wĩtagwo Mũigai wa Njoroge akĩina Kĩgũtha na mũtumia wĩtagwo Jordan akĩina nĩkĩ wonire twahũragĩrwo nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Njoroge wa keyboard in fact twetanagĩrĩra ũguo na nyĩmbo hĩndĩ ona agĩtũrekondi itiarĩ goro ũguo ndahotire kwĩrekondi anga no nga 3,000 kũrekondi ngĩkĩrekondi rwĩmbo rũu nĩ rwaingĩrire inoro rĩa hingũrwo o ũguo rũgĩtamba na njĩra nene mũno makĩrwenda tondũ ndainire inoro rĩtarĩ ikũrĩrĩru kũhingũrwo makĩrwenda na makĩrũtwara na njĩra ĩmwe nene mũno reke njuge rũtiaheire mbeca kũringana na ũrĩa ingiuga ici ingĩ nyinĩte thutha no nĩ rwatũmire rĩu naniĩ njigue ndĩ mũini ũguo njigue ndĩ mũini handũ yes tuthi commercial break mwĩrori otoguo ũrakĩona tabarĩra ĩyo mũthĩ tũrũgamĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩgwĩtwo Excellent Homes and Properties Limited makĩona njĩkĩrĩte burana haha nyine ni brand ambassador wao na mĩgũnda yao nĩ mĩgũnda mĩega mĩgũnda ĩkũndũ kwĩna thitima kwĩ maĩ gwĩ barabara na nĩ ciarami na mĩgũnda ĩno ndĩrakwĩrĩra ĩkũndũ gwĩtagwo Matu handũ hetagwo Kivandini Masinga bypass kũndũ kũrĩa rĩ nĩ kũndũ kũhoreru wega tondũ nĩ thiĩte tĩri-inĩ wa red soil na ũrakorwo ũkĩrĩha to nginya ũke na mbeca ciothe na thogora wa mbĩrĩirie ciringi 150 nginya 300 na ũngĩkorwo ndũrĩ na ciothe ũke na 30% no ũkorwo ũkĩigĩrĩra ũkorwo ũkĩrĩha balance na mĩeri igana mĩeri 6 kũndũ kũrĩa nĩ ũkorwo ũkĩgĩa taito yaku na no ũkorwo ũgĩtũcerera harĩa ofici-inĩ harĩa Ruiru Sunfred Business Center wakinya hau ũkorwo ũkĩhũra namba ĩno ĩragera haha screen-inĩ yaku ĩtĩkĩra kũ invest tondũ rũcio rũtiũĩkaine rĩu rĩ
nyimbo icio twagicigua na tugacienda makiria no nyende kuria hihi thabari yaku ya wini ikoretwo ihana atia no wakirutire nyimbo icio watugwetera na ingi nyingi uguko thabari yaku ihana atia na nyimbo ciaku uguko cirutite atia thabari ya wini ri koragwo ikarugendo tondu kwaria utangikorwo wina hinya wa mbeca ri Ngai no ukorwo na nginya nyimbo njega na no ukorwo wi kundu urenda guthie kuina no ndurahota reke njuge thabari ya wini gakoragwo ge karugano na gakoragwo ge thabari ugigakinyanira nigetha utuike muini kana andu mamenye ni winaga ri ni gakoragwo ge handu urastrago muno tondu tari u ri ndauma kwa producer nigetha njuke hote nie kwi record ciakwa ri ndikani gukurite ndaumite na 15,000 kwa producer nigetha hote guka riu ngorerere mundu no ahote kwi record na ngi record rwimbo ruria rwathire muno riu ngukuinire rwitagwo njokerera na kigongona riu kuma hau ri reke njuge ti ati nyimbo icio kuringana na uria ciathire ri niguo ihete mbeca tondu wona waina rwimbo ruthie ni kuri kindu gitagwo piracy kaza miaka ya tene irari njuru piu nie no ngorwo ngienderia mwena uyu na nyendie tunini nake mundu rorendia piracy endie nyingi kungira in fact na korari matuka maingi muno marendagia nyimbo cia piracy ukaiguaga nginya ni kwiruteirie andu marathie kunyita CD thika wapi kila mahali tondu muini ndari kindu arona uguo ndirenda kuga atia ndirenda kuga ono ngeina andu mecirie muini ni gwe na mbeca kuina kugutiko gugutumo heo ukorwo wina mbia muini ateithikagira hihi gwitwo magongona ni witirwo kaine na haha ni witirwo thie na haha no kindu gitagwo CD gukuhe mbeca undu ucio ni muritu muno tukiuma hau ri hena rwimbo ruria wainite rwa kigongona na riu rwimbo ru actually ni torathi tondu maundu mau thaici ni marahanika muno nikiria kuguciriria kuina rwimbo ru kana what was the motivation behind that song ni wa mbere ri thoma kanitha wa mai maingi na kurerwo gwakwa na gukinyaniria gwakwa ri ndiakorete ati andu ni marahenania mundu akigongona indi ngwari uria Ngai andeithire na rwimbo rwi mahinda macio tondu no urugame kigongona-ini wari uria gutari kana wire na ni gwenda kuga ati wona werwo thome Biblia kana Biblia githomwo rora wega ni hau harathomwo tondu no wirwo ndeto cia mundu kuma meciria-ini make no tiguo kiugo kia Ngai kiroiga ungikora Biblia ikiheana ndeto ejera wega kana uhoro ucio ni wa ma ni ndacamanagia na andu marathoma Biblia na tiguo kuri ngaigua uru muno ngarora niki kiratuma andu acio mauge uguo na utauku ungi utari mwega Ngai akindeithia njuge andu matige kuhenaniria ha kigongona-ini ngiona kanitha-ini riu nduri na limit ya andu gwikira nguo mundu arekira uria kwenda Ngai akindeithia ona mere matige gwikira nguo uru ona mere matige kurumanira hau tondu ringi mundu niho arona wega oke acindane na uria mararitie nake hwai makahita nikio ndainire hau hamure andu mahamenyerere wow hindi waruta rwimbo ruu ri ni kwagire na mbara fulani hihi wahurirwo urauga mbara kana mbara tondu na kanitha-ini ni kuri kanitha ndathire na ni rweru pio ndauga ndiruine ri ukaigua ngirwo atiriri kanitha andu mauga marenda kuinirwo njokerera ngamera mutungatiri reke nyine ruru kigongona tondu ona ruo no nyende andu marumenye aca ithu turenda kigongona turenda njokerera ngakiganira tondu nona ni gwitwo gwititwo no ungiacokire orore mithiire na mikarire ucio wa ngiria ri ni kuonete ni ngumukwaca na ni kumugutha ni rwagire na mbara ona ngarumagwo ni andu nginya arata akwa kari uria waragia na Ngai tondu nona ni ndaugite njokerera ya andu akwa ngerwo we kari rwagirira Ngai kai we wina hinya uriku ndi ndona no ngurumwo ni ndumangitwo na ngakiuga angikorwo ni ndumiriri umite matu-ini ri inyuaragiai marie tate ni yakinya kuria kwagirire nio meku no wako kidariria mbara hihi cia arata kanitha-ini aini amukuina na uri hihi no wakorirwo gicemania na mbara fulani kuma kuri muini no hinya kuhure
atĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa wĩinĩte atangĩkorwo nĩ mũini ũtarĩ na ngoro njega kana tondũ mĩtano nĩ mĩingĩ ona harĩ rwĩmbo rũinagwo rũkerwo nĩ kũrĩ mwĩtano wa Ngai na wa Saitani tondũ nĩ kũrĩ ona mũini ũtarĩ ngoro njega ona hanini tondũ na ũini ũyũ ũrona nĩ kũrĩ angĩ ona ti ndũmĩrĩri ũngĩ nĩ gũkena nĩ tondũ nĩ kũreka atĩa nĩ kũrainwo mũini no hinya mũno agĩkũhũre mũno ona tũhũragwo no andũ o ũguo mũini ndangĩkũhũra andũ a kawaida to mũndũ to hĩndĩ ciothe ũkorwo na arata no nginya ũkorwo na no nginya ũtarĩ thũ hena gathĩna we ndũrĩ kũndũ ũthiĩte tũgĩkiuma hau rĩ thabarĩ ĩyo yaku ya ũini twahutia briefly na nĩ wega mwĩroreri nĩ tũrĩcoka rĩngĩ tũkabe rũgano ruothe ũtwĩre nginya kũrĩa wathomeire na kũrĩa kũngĩ no hĩndĩ ĩno ũraina rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa rĩu warĩ kairĩtu warĩ kũrĩa River Road rĩ ũgĩetha kĩrĩa rĩ nĩ mũini kana nĩ aini arĩkũ makũnyitĩrĩire mũno ũtariganagĩrwo nginya ũmũthĩ he mũini wanyitĩrĩire wetagwo John Kĩhĩko tondũ ona nyĩmbo ciakwa ciothe nĩwe mbakĩte ona thaa ici nĩ kũmwaga ndĩmwagaga kũrĩa athire nĩ anyitĩrĩire mũno tondũ ndiamenyaga ona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo backup ndiamenyaga mĩgambo he handũ ĩtwaragwo ĩkaigananio wega Ngai arathime mũini ũcio ũrĩa wĩinaga handa itunda rĩega kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ anyitĩrĩire mũno rwĩmbo rwa mũico rĩ kana rwa mũthia rĩ ũkũruta rĩ nĩ ndutĩte nyĩmbo nyingĩ thutha ũyũ na nĩ tondũ wa promotion ũrĩa ĩrehete mathĩna rĩ rĩngĩ ikaga kũmenyeka nĩ nyinĩte rwĩmbo rũmwe rũrerwo gũtũra ngũgocaga we wiki Mwathani tondũ marĩa wĩkaga ona niĩ ndimenyaga ngoraga nĩ wĩkire ngoro yakwa ĩgakena ngumo nogoci ciothe itũra igũcokereire Ngai ndaterethaga rũrĩmĩ agĩkũrathima na ndericũkagwo ũrĩa mũndũ athericũkagwo na kiugo kĩrĩa arĩtie gĩothe no nginya kĩhinge ngoro yakwa orera na weterere Mwathani igũrũ kũrĩ Ngai ũtuĩkanagĩria njiuma-inĩ onaga marĩa maithĩtwo igũrũ kũrĩ Ngai icio rĩu nĩ cia thutha ũyũ na nĩ njega biũ promotion ĩno wagweta promotion handũ nĩ irehete thĩna aini acio agatene rĩ nĩ thĩna twarĩ kũhimũra kwa mũkĩgerera promotion ya mahinda maya of course kwĩna social media thikũ ici kwĩna nyamũ iretwo TikTok nĩwe TikTok kwĩna Facebook thaa ici nĩrĩo maũndũ ma promotion ona me igũrũ gũkĩra tene tondũ tene harĩa mwapromotaga na radio hihi na TV nĩguo nĩ challenge irĩkũ icio mũragera cia promotion nĩ gũkorwo rĩngĩ analog kana nĩ atĩ rĩu reke ngwĩre akorwo gwĩ kĩndũ rĩu ona kĩratũikia nja biũ gĩkahurunja ũini nĩyo weta TikTok na Facebook tondũ na YouTube tondũ andũ thaa ici ngwĩciria nĩ ũrathi ũrahinga andũ nĩ makendaga kũigua maũndũ marĩa marenda na nĩ makendaga kuona maũndũ marĩa marenda ũngĩingĩra TikTok thaa ici ukore rĩu niĩ nĩ kũgoca ndĩragoca no kĩũngĩ harĩa nĩ komendia nĩ areka maũndũ make mabituko ĩyo nĩyo ĩna views nyingĩ gũkĩra kũgoca Ngai ũguo rĩu kũu akorwo nĩ kũreciria atĩ tũkũmenyekera mũno rĩu kũu nakuo nĩkuo tũkĩte tũninĩirwo kabisa tondũ mũndũ arekera ndangari ageka ũrĩa kwenda ngauga nĩ ũrathi ũrahinga wa hĩndĩ ĩyo andũ meragwo atĩ andũ makendaga ũrĩa marenda kũigua na kuona ũrĩa mekwenda rĩu andũ mareka maũndũ ta macio maũndũ maingĩ mena bituko ngwĩciria nĩmo marakenia andũ no ningĩ ũkĩra haha njĩkĩre nguo njega nyambĩrĩrie kũina ngoce Ngai njuge igũrũ kũrĩ Ngai ũkona mũndũ atwara hau hangĩ mbere akone kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtangĩmũteithia ũguo rĩ tio thaa ici atĩ iratũteithia tũkiuma hau rĩ thutha ũyũ rĩ rĩu hĩndĩ ĩno tũkiuge matukũ maya ma mũthia ũkĩinaga nyĩmbo icio ũranjĩra promotion ĩrarehe thĩna ũkoretwo ũgĩka atĩa ndikoretwo ngĩka ũndũ nĩ wega kwĩra mwĩroreri wakwa wega ndikoretwo ngĩka ũndũ tondũ ũini nĩ mũritũ thaa ici na tarĩu no ũnjĩke interview wone andũ makĩhũrĩra thimũ aini nĩ ngwenda ũndeithie nĩ ngwenda ũhe mbeca no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũtirĩ na mbia ndiũĩ kana nĩ aini othe kana nĩ hakwa gũtirĩ na mbeca tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twendagia CD yarĩ at least
tondu nuonaga andu ni marara raini kugura no tha ici ri wa mbere wahingurira TV ya Inoro ugakora nyimbo kuu wakora kameme ina rwimbo kuu ukucoka ugurirwo nu uguteithika naki uguo ithuĩ tiga rĩtwa tu rĩkoragwo ho rĩ kĩ mĩhuko tũtikaire wega mũrũ wa baba. Wow, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩendekithia hihi ũkorwo ũgĩkwo nĩgetha mũini ũcio wa gatene akorwo atĩ nyĩmbo ciake itirathakwo hihi akorwo ndaikaire wega, ũngĩendekithia atĩ kana ũngĩenda atĩ? Hena ka project Ngai arandeithirie tũngĩciria ũhoro wako ona ingĩkorwo niĩ mwenyewe ndirĩ na mbeca rĩ kwĩna andũ angĩ rĩngĩ me mũrĩmo angĩ me kũndũ fulani mangĩrirĩria gũteithia mũini ta ũcio tondũ nĩ kũrĩ inia tene mũno tarĩ kũrĩ andũ metagwo Mũkaramani Ndaci nĩ kũrĩ angĩ metagwo Nyambe Mũkaramani ndahurũkĩte na mũndũ ta ũcio ndĩreta Mũkaramani tondũ ngũheana example nake rĩ nĩ mũini wĩ nyĩmbo njega mũno. Wa mbere media tarĩu thaa ici rĩngĩ karega kũmũhũrĩra ona yamũhũrĩra ndekuona mbeca mũndũ ũcio akorwo ainaga ena gũkũ Korogoco ona thaa ici no kwa ikaraga rĩu nĩ tũreciria ũhoro wa andũ ta acio mũno na tũngĩmũthaitha rĩrĩa mũrĩona ini acio nĩ macokanĩrĩrio handũ rĩ mũtikae kuga atĩ mainaga magĩteithagia nakĩ mũini ũcio nĩkĩ ekire na mbeca ciake nĩ thĩna ũrĩa mũndũ akoragwo nete kũina ti gũthũkũma kũina nĩ kũinĩra Ngai tondu ona mũini harĩ mawĩra mangĩ angĩruta nĩgetha eke atĩa andũ acio nĩ tũrameciria tondu nĩ ũru mũno mũini gũkuora ũguo atige ciana ciake thĩna-inĩ na rĩngĩ ona nginya we mwenye agatwaragwo kaburi. Nĩ tũrenda kaũndũ kau tũngĩkambĩrĩria rĩ mũndũ wa wendi mwega rĩ na thirikari itũ rĩ manyitĩrĩre kaũndũ kau. Ngwĩhoka nĩ maraigua me harĩa marĩ na nĩ mũgũthiĩ na mbere gũgĩtũhe update mũgatwĩra mũkinyĩtie hana nĩgetha ithuĩ tũkamemerekia andũ magakorwo magĩkĩona. Tukiuma hau rĩ mũthenya wa ira twakorirwo tũgĩtigwo nĩ mũini o wa hau gatene gwĩtwo Nepsa Mũhĩko. Condolences to the family. Ndiĩ kana hihi nĩ muoyaine kana hena kaũndũ ũngĩenda kuga kwĩ family ya mũndũ gwĩtwo Mũhĩko? Mũhĩko nĩ ndamũĩ o gatene biũ he nyũmba Nairobi ĩtagwo Simba Center nayo ĩyo nĩ ya aini onako nĩ arĩ na biacara ĩngĩ kũu nĩkuo twacamanagia ithuothe mũini wa hĩndĩ ĩyo na nĩ tũrĩte thĩna mũno na Mũhĩko ũcio ũgakoraga tũrahoyana kĩbaũ ona ũgakora kunda cai na niĩ ngoya ngakunda nĩ ũndũ wa mathĩna ona niĩ nĩ ndauga Mũhĩko ahurũke ũhoro Ngai amũige handũ hega na nĩ ndĩrona andũ rĩngĩ nĩ mararumana mũno makauga atĩ Mũhĩko arwarire aini matiramũteithagia. Mũhĩko arwarire o ta ũrĩa onawe kwanyu kũngĩkorwo gwĩ kũrware tondũ arwarire gatene na Mũhĩko ndanoragwo nĩ mũrimũ atĩ wa kũrekererio. Mũhĩko aroragirwo nĩ kĩndũ kĩretwo pressure iratukanĩte na cukari. Ndauga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ na rĩu rĩ ĩyo mĩrimũ ĩkoretwo na andũ ĩna itonga ĩna thĩni ĩna kila mũndũ rĩu andũ matikaugage atĩrĩrĩ mũini arakuora ũguo akarekererio nĩ aini wenzake. Mũini ararwara ta mũini ũrĩa ũngĩ mũini athĩnaga ta mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũini ekaga maũndũ marĩa mũini ũrĩa ũngĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ekaga. Ũguo na muona kaũndũ kanini gathiĩ ta karahĩtana kũrĩ aini rĩ tigai gũtũhũra andũ a Ngai. Nyĩmbo iria tũmũinagĩra nĩ imũrathimaga tũrathimage ina ciugo cianyu. Nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe ũngĩririkana ke ngie Mũhĩko hĩndĩ ĩyo mwagĩcemanagia Simba Center? Mũhĩko arĩ mũkari we tondũ Mũhĩko tiga nĩ tarĩu arakorirwo ahinyĩrĩrĩkĩire ũguo rĩ nona ũguo maguta marĩ igũrũ. Mũhĩko no korwo nĩ angĩinĩte nyĩmbo he rwĩmbo ainaga nĩ mũtu mena Mũhĩko mena mũndũ gwĩtwo Mũigai. Mũhĩko nĩ ararĩ njamba ya rũrĩrĩ ya kũina na nyĩmbo ya gũtetera andũ. Ũguo Mũhĩko rĩ ndararĩ guoya na Mũhĩko ararĩ mwega mũno na makomediani gũkenia andũ. Mũhĩko ararĩ tũtingĩriganĩrwo nĩwe nĩ maũndũ marĩa arekaga. Ona ithuĩ thutha rwĩmbo ta rũu rwaunga rĩu rũkiuma niĩ ndarĩ class 6 no ndĩraririkana. Ũguo naniĩ nguga Mũhĩko na family yake harĩa ĩkĩrĩ Ngai aromũhe mahinda mega na mũhe thayũ wa ngoro mahinda-inĩ maya maritũ. Rĩu tũthiĩte tũrĩkĩtie ndĩrenda rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra mũndũ ũngĩenda kũmenya hihi kũrĩa wathire mũndũ ũngĩenda ona kwaranĩria nawe ndĩrenda rĩu tũrĩkĩtie ndĩrenda ũheane namba cia thimũ na ũtũhe ciugo cia mũico wa kamera-inĩ. Ciugo cia mũico rĩ ndauga Ngai wa mũrathime na nyongerere ũcio ndauga atĩ mũtigatũkagĩrĩre twendei tondu tumuinagĩra nigetha Ngai agocwo na inyuĩ mũrathimwo na niĩ Ngai andathime. Ngũkũhe namba ciakwa cia thimũ
ungeigua no uni support ri no uni support na wini wakwa ndina audio 3 itarutite VCD na ndiagite kuruta ni njui andu aingi ni maranjuragia uregete kuruta nyimbo tutikuonaga social media ni mbeca ni ndeyari uguo tondu ndikuhithania ati njuge ati ndina mbia ndire na nikio ngoretwo itarutite nyimbo icio ciakwa 3 ungeigua ni ukuni support ri ndakuhe namba yakwa no ungeithie no unjitire wira na no ukinjire o kaundu gake kindeithia ni 0720 499 829 499 829 yes ni na ige tukuga thengio muno ha mwiro tukiuma haha na Kururia TV oro hamwe na muhia wa Maingi Media tukoranagire na muini wa hau gatene ngatho cia mwanya ni gwitikira kwaranĩria na ithuĩ tukurikiria hau tabarĩra ya muthenya wa umuthi until the next time bye bye tunawapenda sana.